Andĩka kiugo S, kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka kiugo mũgũnda kũrĩ 2321 nĩgetha wĩgwatĩre tigiti wa gũtwarwo mwena ũcio, kana ũmahũrĩre kũhĩtũkĩra 0725 000 222, 0725 000 222. Reke twambe twaranĩrie na mũhotani witũ nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti kũhĩtũkĩra arĩa makũgeretie mũnyaka 1371 71. Wandĩke kiugo K 99 mũhotani no Francis Karano, namba yake karige na 051. Karano. Hello. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega, mũthuri. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Ithanga. O Ithanga, Ithanga rĩu ĩ Mũrang'a kana ĩkũ? Ĩ Mũrang'a, ĩkoragwo Mũrang'a County. Ah, nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ nĩ kũrĩma nĩmaga. Na njiguaga kwaraga ĩ. Kũrĩ kwaraga nakuo gwatua kura rĩ. Kuraga o wega, mbura njega. Ta rĩu mwĩna kĩmera? Na kĩmera kĩega. Ah, nĩ wega. Ĩni, Ngai agĩtũrathimĩte na mbura. Ĩni. Niĩ kaĩ ndĩragwĩtĩra 300,000 ĩ, nĩwe mũhotani. Kristo atete. Nĩwe wehotanĩra 300,000. We nĩma ndĩna kĩrathimo kĩngĩ hau. Oh yes. Kuma gwa Kameme. Ĩĩ, nĩ gwa Kameme. Wa gĩkĩro kĩingĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Thengiũ mũno. Tũgeithanĩrie Ithanga. Thengiũ, nĩ kũgeithania mũno na mũrathimo mũno. Amen, asante sana. Ũcio wĩtagwo Karanwe kũrĩa mwena wa Ithanga, Mũrang'a gwa Itang'a. Nĩ tuongererwo gĩtang'a kĩngĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Aya, tũcokerie nĩgetha tũtirihe na ndeto ici nĩ nyingĩ mũno makĩria irathiĩ tũrarĩrĩria, na nĩ ngwendaga tũhutio kaũndũ kanini. Nĩ njũĩ no wende maybe kuga kaũndũ hau hakiri, no tarora, nĩ ngwendaga ũtuĩre ũhoro wĩgiĩ ndeto ici tũraigua. Ta rĩu ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ atĩ Ruto amasses power, na kwĩna mũbango wa mũndũ gwĩtwo chief of staff ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ Felix Koskei gũkorwo akĩnengererio mahinya. Hena mũhũri aranengerwo wa bũrũri. Ndiũĩ bata waguo nĩ ũrĩkũ, nĩ ũgũtwĩra. Ũkoragwo wĩna attorney general, na tũraigua kwĩna bill ĩthiĩte kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ĩrendekithia akorwo kana chief of staff akorwo akĩnengererio mũhũri ũcio ũrutwo kwĩ mũndũ gwĩtwo attorney general. Ndeto ĩno ĩhana atĩa, wakiri? Bwana Kĩhumo, mbere ya njugĩte ũguo, nĩ wega ngwete mũhecimiwe haha. Atongoria metĩkĩre gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa kũhana na matige kũigino ũrĩa andũ maroiga gũtekũmakania mwena ũrĩa ũrĩ. Ona Jesu we mwenewe nĩ oririe andũ, mũraigua andũ moigaga ndĩũ, andũ moigaga ndĩũ? Agĩkorwo ũcio nĩwe mũhonokia witũ na nĩ arenda kũmenya andũ ũrĩa moigaga ndĩũ rĩ, ndũgũkĩona aya angĩ othe nĩ kĩndũ kĩnini. Nĩ wega atongoria aitũ mathikĩrĩrie, na ndigwĩtĩkania na mũhecimiwa kuga atĩ o mũtongoria thĩinĩ wa department yake arutaga wĩra independent. Gũtirĩ thamaki yanjagĩrĩria kũbutha kĩongo ĩikũrũkĩte atĩa. Maũndũ manjagia gũthũka kũrĩa rũgongo, ona gwaku mũciĩ, bwana Kĩhumo, ũngĩiga matimũ thĩ mũciĩ nĩ weka atĩa? Mũciĩ nĩ wora. Ndiretĩkia atĩ mũtongoria ndoĩ control wa budget nĩ aroigĩte ũrĩa kũhana. Ndiretĩkia, no ũhoro ũcio ndũgũkemwentwo. Na ndiretĩkia, bwana Kĩhumo, atĩ mũtongoria wa bũrũri ndoĩ ũrĩa maguta mahana na ena ũhoti wa kuga ũndũ ũcio wĩkwo na mũthenya ũmwe na ũthuthurio na matokeo moimĩrĩre. Koguo ũhoro wa kuga atĩ nũ kana nũ, niĩ ngerekanagia na ũrĩa tweragwo tene nĩ thirikari ya Waningi na Wathiũrũra, nĩ gũtũmana mekaga atĩa? Gũtũmana. Waningi na Wathiũrũra. Koguo nĩ ũndũ ũramenyeka ũrĩa kũrathiĩ. Ona igua kwĩna scandals icio irathiĩ, network ya thirikari nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩrakorwo ĩkĩmenya. Na koguo kĩrĩa kĩho nĩ wagi wa wendi wa kũnina maũndũ mau. Njoke njuge nĩ woria ũhoro wa kwamas Power. Power kana hinya wa mũtongoria. Ti ũru mũtongoria gũkorwo atarĩ na hinya, no ningĩ hinya ũrĩa mũtongoria ahetwo, hinya ũrĩa ũkona mũtongoria ti ũrĩa enaguo. Kwĩragwo the power behind the throne nĩyo ĩkoragwo ĩkĩka atĩa? Ĩna hinya. Koguo seal ĩno ũrona Ĩno public seal. Public seal, ĩtagwo public seal. Nĩ seal ĩyo nĩyo mũhũri wa bũrũri, atĩ kĩndũ gĩothe kĩhũrĩtwo mũhũri ũcio. Nĩ bũrũri nĩ wecommit internationally, mabũrũri mũgĩtuĩka Kenya nĩ yandĩkanĩra kaũndũ karĩa wonaga president magĩcainanĩra, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ seal, na seal ĩyo ĩigagwo wabici ya thirikari he mũndũ ũrĩa ũtacenjagio o mũthenya o mũthenya na ũtarĩ na influence ya politics. Ũngĩrora AG, AG nĩ mũndũ ũkoragwo egereire kĩgero-inĩ gĩa gũtestwo nĩgetha aingĩre handũ harĩkũ, na nĩ mũndũ ũgarantiyĩtwo gĩtĩ kĩu gĩake nĩ katiba. Koguo mũndũ ũcio no siri ĩyo akĩmĩruta, amĩrutaga ena ũrũme, tondũ nĩoĩ ena independence yake yake ya mũrutĩre wa wĩra. Hena kaũndũ, mũndũ no akorwo agĩkũa angĩkorwo nĩ gũtwarĩrwo mũndũ wa kũ-appointwo nĩ president, atĩ no etwo ũtukũ ũmwe kana thaa 6 cia ũtukũ, erwo mũndũ ũkatwendie bũrũri kĩenyũ kĩmwe ĩ, tũcaine bũrũri ũthiĩ mwena wa Cumarĩ nĩgetha tũnengerwo kĩgĩna. Koguo hau nĩ mũtino mũnene mũno, na mũheshimiwa, on behalf yakwa na andũ na andũ arĩa mena wĩtĩkio, nyamũ ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo o rũcinĩ na ndĩgatĩkĩrio gũkĩra hau, tondũ nĩ bũrũri tũraria ũhoro wa bũrũri wa Kenya. Tũngĩtuĩka ciri ĩyo permanent ĩraheo ũhoti wa mũndũ, na ithuothe tũrĩ andũ, na president nĩ mũndũ, e ũmũthĩ haha, rũciũ ndagakorwo ho. Koguo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩigĩtwo handũ harĩa ĩkũgitĩrwo nĩ ũndũ wa ithuĩ na njiarwa iria igoka iria tũtoĩ nĩ atũma guarantee atĩ bũrũri magakora wĩ intact. Koguo nĩ mũtino mũnene mũno makĩria ĩgĩtuĩka no ĩtwarwo kwĩ mũndũ ũgwĩtwo CS. Aha. Atirĩrĩ, mũheshimiwa, igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo gũkorwo atĩ nĩ tũgũtwarĩra, reke tũmwĩte thaa ici Felix Koskei, tondũ nĩwe wĩ thirikari-inĩ ĩno. Ũhoro wĩgiĩ seal ĩno, public seal, aikarage nayo ũrĩa nĩ mũthiritwe wa president. Ndikwenda kwaria ũhoro wa Felix Koskei arĩ mũndũ kĩũmbe. Ngwenda kwaria ũhoro wa gĩtĩ gĩa chief of staff. Na ndarĩ chief of staff thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mũtigairĩ gavana wa mbere wa Nyĩrĩ, Ndiritu wa Gachagua. Mĩaka 2 rĩ, ndarĩ chief of staff rũhonge twetaga Transition Authority, rũgĩtĩkĩria gavana agĩe na chief of staff. Rwaugĩte atĩrĩrĩ na circular, chief of staff rĩ, ndarĩ hinya wa gĩtĩ kĩu gĩake wa gũkomĩti thirikari, wa gũkomĩti thirikari ya kaunti, na mũno makĩria rĩ, maũndũ megiĩ mbeca. Gĩtĩ gĩa chief of staff rĩ, kiumĩte thĩinĩ wa jeshi ya America. Kũu nĩkuo kĩambĩrĩirie. Wĩra wa chief of staff rĩ, ũkoragwo ũrĩ wa gũteithĩrĩria mũnene wa jeshi ya America kuona atĩ wabici ĩyo yake rĩ, nĩ ĩraruta wĩra wega mũno makĩria, ĩrĩ coordinated wega, ĩkĩrora maũndũ mothe marĩa mabatiĩ kũrorwo nĩgetha ĩkahota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Definition ĩyo ya wĩra ũcio rĩ, noyo ĩroka harĩ ma chief of staff marĩa tũrĩ namo. Wĩra wa mũhũri wa bũrũri rĩ, na gĩtĩ gĩa chief of staff rĩ, ciĩtainwo atĩa? Angĩkorwo ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ na bata wa kũruta mũhũri ũyũ kuma kũrĩ attorney general ũthiĩ kũrĩ chief of staff, gĩtĩ gĩa chief of staff no nginya kĩrehwo mbunge, mahinya maguo mamenyeke na mahĩtũkio nĩ mbunge, nĩgetha angĩgeria kũhũthĩra mũhũri ũyũ wa bũrũri na njĩra ĩtagĩrĩire, akorwo na ũhoti wa gũka na gũcokeria, gũcokia ciũria mbere ya arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra bũrũri. Bwana Kiumo, reke nyonge njuge hanini. Ũhoro wa gũtrust mũndũ atĩ chief of staff arĩũragio ciũria arĩkia gwĩka ũndũ, nĩ mũtino mũnene mũno, tondũ ona no ũgĩke ũndũ ũtangĩrivacĩka, ona mũngĩkĩmũria ciũria rĩ, na nĩ hendirie bũrũri rĩ, mũgacoka mũrivaci atĩa ona mũrĩ mbunge? Koguo nĩ wega kũrora ũndũ ũyũ kaima na kuma na kũrĩa ũrĩ. Tũhĩte traditionally ona nginya magoti. Ũngĩenda gũthitanga thirikari ya Kenya, the key point etagwo AG. Hau nĩho hau nĩho haribũbagĩra kĩ na nginya agreement icio ciothe ũiguaga igĩkwo, Attorney General no nginya akorwo e handũ harĩkũ, tondũ nĩ ĩyo nĩ commitment ya thirikari ĩreka. Koguo rĩu rĩrĩa ũkũmwehereria wĩra ũcio wake traditionally, hena kĩndũ gĩtagwo suspicion, gwĩkũa nĩkĩ kĩratũma kahihi he kaũndũ karenda gwĩkwo, tondũ ũngĩrora mũhũri ũcio nĩguo cainaga maũndũ mothe, nginya marũni mau ũraigua makĩrwo makuagwo, macainagwo nĩ mahũragwo nĩ mũhũri ũrĩkũ? Mũhũri ũcio. No ta company seal ĩtĩka kambuni ĩtĩkarekaga atĩ nĩ yeka ũndũ ũcio yekĩra seal ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu ĩngĩkorwo ĩ thĩinĩ wa custody ya mũtongoria, nĩwe ũrakomba, nĩwe ũrahũra mĩhũri. Ndĩrona hau hena kĩndũ gĩtagwo free for all, nĩ kũnengera mũndũ ceki open. Eke na bũrũri ũrĩa kwenda. Eke na bũrũri ũrĩa ekwenda, na koguo bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ ithuothe nĩ ũgitĩrwo na njĩra ciothe. Mũtongoria arute wĩra ũrĩa traditionally, tondũ ona agĩtia gĩtĩ etĩtie gĩtĩ na mahinya marĩa onete gĩtĩ kĩna kĩ. Kĩnamo. Rĩu gũka kwĩyongerera ũhoro ũcio nĩ mũtino mũnene mũno makĩria. Okay, thank you. Nĩ twarĩkia, no ngunaire ndagĩka ĩmwe. Attorney General Ngarana rĩ, orotetwo nĩ president, no harĩ gũthondeka gĩturwa kĩa Attorney General rĩ, kĩrĩ thĩinĩ wa katiba, na koguo wĩra wake ũrĩ hau thĩinĩ wa katiba. Na koguo nake Attorney General rĩ, no athwo nĩ president. Nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ na bata wa kweheria kuma harĩ wabici ya Attorney General rĩ, ũyũ wabici ĩno ĩngĩ ĩranengerwo rĩ, ĩkĩrwo thĩinĩ wa kĩ? Wa watho. Wa watho. Ĩĩ. Na nĩgetha ĩmenyeke ũigĩrĩrĩki, hinya na ũhoti wa wabici ĩno rĩ, nĩguo ũyũ. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra kĩwatho rĩ, wĩra wa chief of staff, kana nĩ kwa president, kana nĩ kwa jeshi, kana nĩ kwa governor, akwĩre atĩ kĩwatho ũyũ nĩguo wĩra wake. Nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ, ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro wa Felix Koskei, no kũhanĩke ũmũthĩ nĩ warĩ gĩtĩ-inĩ, rũciũ no tũmũkore tiwe ũrĩ kuo. Ndauga ngwenda kwarĩrĩria wabici ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Na tondũ watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa gũthondeka iturwa na mawabici bũrũri-inĩ rĩ, tũrũmĩrĩre mũtaratara. Angĩkorwo wabici ĩyo tũromba njerũ ĩrĩ na hinya ũkoniĩ bũrũri wa kikatiba, wabici ĩyo no nginya ingĩrio kĩ katiba-inĩ, o toguo wabici ya Attorney General, ya minister, ya PS, ya maciamani ma commission ĩrĩ. Reke ndĩkie na controller of budget. Aya, ndagĩka ĩmwe. Controller of budget rĩ, nĩwe ũhĩtũkagia mbeca ũrĩa ikũhũthĩka thĩinĩ wa thirikari cia county na thĩinĩ wa thirikari nene. Arĩkia kuona mĩcara ĩkĩirwo mathabu marĩ igũrũ rĩ, areherwo maratathi ma kũhĩtũkia mĩcara rĩ, nĩ arengire mĩcara ĩrĩa ĩ kana ahĩtũkirie ĩrĩhwo maita macio augaga onire maratathi-inĩ. Na koguo reke tũtigage kũigua kiugo kĩa mũndũ arĩkia kwaria rĩ, tana tũgĩthathaũre nĩgetha tũmũrie atĩrĩrĩ, warĩkia kuona ũguo rĩ, nĩ warũgamirie mĩcara ĩno? Kana Tondũ rĩ, controller wa budget rĩ, ũrĩ na hinya ũcio. Nĩ wega mũno, Ngai. Asante sana. Second maybe ithano. Harĩa ingĩenda kuongerera, mheshimiwa, no ndĩmuongere ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkona mũndũ ũrothondeka mũcara rĩrĩa e gĩtĩ-inĩ, nĩ kwĩyenda areyenda. Watho ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkorwo no ingĩũkenerera na ndĩũkũngũĩre mũno makĩria, bwana Kĩhumo, nĩ watho ũrĩa ũroiga atĩrĩrĩ, Ruto nĩ athondeke chief of staff, no ndegũkorwo kuo ihinda-inĩ rĩake, agakorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ president ũngĩ ũrĩa ũgo. Ũgoka. Rĩu hau nĩ ũkuoneka nĩ bũrũri areka atĩa. Atĩa. No ti akorwo akĩyendera atĩ ahĩtũkagie watho mũcara akongerera, no nĩ ũreka atĩa. Na ĩyo nĩyo ĩtũmĩte mabũrũri ta Amerika one makĩrũgama, tondũ ndũngĩ bunge ndĩngĩhĩtũkĩria mũcara ĩrĩe ihinda oro rĩrĩkũ. O rĩu. Nĩ ĩno ĩngĩ ĩrahĩtũkĩrio. Koguo gũtikorwo na ihenya rĩa kũhĩtũkia mĩcara. Ndeto ĩno, mheshimiwa, ĩ mbunge nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrora mũno ũrĩa mũgũkorwo na tondũ tũiguaga nĩ mwĩkĩrĩtwo guoya, andũ nĩ mekũrora ndeto ĩno ũrĩa mũgũkorwo mũkĩmĩtiriti. Ngarana andũ arĩa mekĩrĩtwo guoya rĩ, mugaga andũ nĩ mekĩrĩtwo mahinda marĩa njũkĩte gũkũ Kameme rĩ, mwandora we na andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ ndĩ guoya ũguo njaragia ndĩ Kameme rĩ, nĩguo njaragia ndĩ thĩinĩ wa mbunge. Mũthenya wa ira, Ngarana rĩ, ngĩrĩkia rĩ, wakiri ndĩrarĩ tirumu. Matereba na makanga ma tirumu arĩa makuaga andũ Nyĩrĩ rĩ, no makwĩre ndĩrarĩ nao hau na tũranina ithaa igima. Niĩ Nairobi ĩno thiĩte magũrũ na ndĩracoka mbunge magũrũ. Nĩ kwenda gũthikĩrĩria andũ aitũ bũrũri-inĩ ũrĩa marauga. Oho. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tondũ wa mahinda tũtikũhota gũthiĩ na mbere rĩo tietagĩrĩra mũthamaki noni e haha na nĩgetha atũterebe ikereka rĩu rĩngĩ na no tũrĩkĩrĩa ũmũthĩ ndiendaga gũthaka na handũ raigua no ndĩrũma kĩndũ na nĩ egũkũne 300,000 kũhĩtũkĩra 137171 andĩka kiugo K ĩkĩra 99 nĩgetha akũne 300,000 ndagĩka itarĩ kũraihu akĩinĩkĩrĩa ithaa rĩrĩ nĩ 137171 andĩka kiugo K ĩkĩra 99 wĩhotanĩre 300,000 na andũ kĩhĩri no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra bonathi ya 10,000. Thiĩ na wega na tigwo na wega, ĩtĩgiria tuonane mũthenya mwega wa kĩrathimo na Ngai amwĩke wega, no mũtigathiĩ kũndũ noni haha.